Good morning. Good morning, kwera tena. Ndikwega muno rucini. Tugacokeria Ngai ngatho ni ndu wa gugitwara hura. Niguo. Njiraga andu kukira kawaida. Ona ti ala mwiriraga ati igatuma ukire ni Ngai ukuringaringaga. Tondu na ndaria makoma thiete okirine no mari alamu. Koguo tukagwa God is good all the time. And all the time. God is good. Muthenya ni wakinya ni mweri 18 umuthi, mweri wa 3. Na ni muthenya munene muno kuri aikaria Juja na aikaria Rũriĩ. Rũriĩ kuria Karau na kundu gwitwo Bonchari. Bonchari ni kuria Githii. Bonchari marathura mũmbunge. Yes. Juja marathura mũmbunge. Rũriĩ marathura MCA. Na gitiki kia MCA gya kuria kundu gwitwo Rũriĩ ri. Na rikara gatigiro ni John Burure wakire ni ndu wa cancer. Ndikiguciririe ucindani munene muno wa kiuteti na urugari wa mwanya. Na handoro tabita gwika maundu maingi tutigithie kuo. Tuthie kuo twaranirie na no we kuo. Ni wawe rwa Nyambura. Kabisa. Kaida gatari coho tuko tugithie kuri we nigetha riri tumunyitanire tuintare nake murugo to jamba ya wira wawe rwa Nyambura kuhana atia rucine. Cia kurudi yo ni ya watu. Nikwega muno Njoroge wa Githĩnji togurona oyo niyo laini ya kura. Aya ni andu aria a mbere aria megukorwo magikia kura ceceni-inĩ ya guikiria kura ya kothi cia moko ya Rũriĩ. Maabitha a IEBC ni hindi mararĩkĩrĩria meharĩrĩria ma guikia kura muthenya wa ũmũthĩ. Na kiria kirathi na mbere thiini wa ceceni ya guikiria kura ni ati agents ciama iria agents andu ana aria marahuranira giturwa giki ni hindi mararora kana mathanduku mena kindu gukorwo makirora ballot kana ci uria ciagiriire nigetha thutha ucio makorwo magitikiria muikia wa kura wa mbere akorwo akiingira. Maabitha a borithi matiretikiria mundu o wothe aikire ceceni-inĩ ya guikiria kura angikorwo ndekirite mask ari imwe ya mitaratara yarirwo ya kurana na murimo wa COVID-19. Na wona wakinya haha he mundu he abitha wa IEBC uria wira wake ni guthima urugari waku wa mwiri nigetha matigirire ati andu aria othe maraingira ceceni-inĩ ya guikiria kura matirakorwo mena dalili o ciothe cia murimo wa COVID-19. Iyo niyo iretwo the new normal iria thengia gukorwo ikionekana ja kuria turerwo micemano-inĩ tutikakuhanĩrĩrie twikire mask tuikare tugithambaga moko irehetwo nginya ceceni-inĩ ya guikiria kura. Ana ndenda gukuingiria ceceni-inĩ ya guikiria kura Kamau wa Kang'ethe Njoroge wa Githĩnji. Maabitha a IEBC ni meharĩirie kuigana, macini ciothe ni iraruta wira, ballot nicio icio ni hindi irakanyirwo gutigirira ati irituika ya gutuikia tururigito wikia wa kura warika. Na maabitha a IEBC marerigirira ati tugikinyiria thaa 10:11 tondu niki turwa kia MCA andu megukorwo maikitie kura o kuigana. Ni andu 18,000 aria maraikia kura wodi-inĩ ino ya Rũriĩ. Na ihoya riria rikoretwo rikirutwo ni ati andu metikira kwiyumiria kwa uingi nigetha tweherie unduire uria ukoretwo ho kwa ihinda iraya wa andu gukoragwo makiga kwiyumiria ithurano-inĩ nini. Kiria kirathi na mbere ja wa ceceni ino ya guikiria kura tondu iriganitie na bara ni ati maabitha a borithi tondu maroiga ati mena umenyo wa ateti aingi aria moimite ja wa kaunti ya Nyandarua mokite kwambika kambi yao guku, angi makiuga ati mokite kugitira kura cia kiama kiao, mambikite firigiceni nyingi marariunga matura-ini mothe ma gicigo kia ubunge kia Ol Kalou na Nyandarua handu ya Ruma na barabara-ini nene ya kuma Nyahururu guthie Nairobi. Mambikite migiko iri, mugiko wa mbere uri haria Njororoko, mugiko wa keri uri ukiingira tauni-ini ino ya Rũriĩ, na gutire mundu uretikirio kuingira kana kuma Rũriĩ angikorwo nduratariria wega kuria urathie wiu, na angikorwo roka ceceni-inĩ o yothe ya guikiria kura ya Rũriĩ no nginya ukorwo na rutha rwa IEBC. Why Rũriĩ ni andu ingi mareyuria niki Rũriĩ niki na gikiri gitiro kia MCA niki kina urugari o munene o urugari wa Rũriĩ Njoroge wa Githĩnji uri iguru ni tondu uyu ni mutukanio wa maundu meri, ni mutukanio wa uteti wa Nyandarua na uteti wa bururi. Ciama igiri iria nene cirageria kuhuranira uge na kurora kana nima mamwe ma imwe cia ndereti iria cikoretwo cigithie na mbere gikiro-ini gia bururi, ndereti ta ya BBI uria ukoretwo ukirwo ati ngume ya President Uhuru Kenyatta ni thingithite gitaru-ini gia gatagati. Macio ni mamwe ma maundu maria marakorwo makigerio guku.
nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa Rũriĩ wakinya nĩ ũteti wa Nyandarua nĩ mĩahũ ĩrĩa ĩ gũkũ he arĩa maranyita mbaru kĩama kĩa Jubilee no na magĩkĩnyitaga mbaru rĩ matirekaga campaign hamwe no ũgũkorwo agĩteithĩrĩria kũinũkia ũhotani wa gĩturwa gĩkĩ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũinũkia ũhotani wa gĩturwa gĩkĩ gũkũ Nyandarua hatarĩ nganja egũkorwo ethondekera ndama ciake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 hau neho ũrugarĩ wa gĩturwa gĩkĩ kĩa Rũriĩ ũkĩrĩire Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩikara kũu tondũ wathire kũu o hĩndĩ ĩyo nĩ mathĩna marĩkũ aikari a Rũriĩ mangĩenda korwo nĩ mũtongoria marenda nĩ mathĩna marĩkũ me kũu mangĩenda hihi mũndũ ũrĩa gũthurwo akorwo akĩmahingĩria thina wa mbere wa Rũriĩ nĩ barabara thina wa kerĩ wa Rũriĩ nĩ barabara thina wa gatatũ wa Rũriĩ nĩ barabara muno makĩria arĩa andũ arĩa me kĩanda kĩa iria rĩa All Bolosat matũra ma Kĩanduba andũ acio maroiga nĩ makoragwo na thina mũnene mũno wa barabara na no mende mũtongoria ũrĩa ũkũmateithĩrĩria gũkorwo akĩmaninĩra thina ũcio thina wa kerĩ nĩ wagi wa maĩ ona gũtuĩka nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa campaign ici na ira nĩra mathikĩrĩirie wega nĩ maroiga no mende campaign ici ciraiharahio tondũ nĩ ciramateithĩrĩirie kuona mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo matangia kwa ihinda iraya kwa mũhiano already nĩ magucĩirio maĩ ihinda-inĩ inini rĩu rĩa campaign no mathondekeirwo barabara ihinda-inĩ rĩu inini rĩa campaign na makahoya atĩ maũndũ macio matigakorwo mararĩ o ma kũmagucĩrĩria kana nĩgetha makorwo magĩikĩria mũndũ ũmwe kura makorwo magĩtambio ona thutha wa campaign no barabara maĩ mamwe ma mathina marĩa megũkũ Rũriĩ wawero ndingĩgũtiga kwĩna ndiranyita waiga kwĩna aikia akura aigana gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Rũriĩ gĩcigo kĩa wodi ya Rũriĩ ĩna aikia kura 18,000 ceceni cia gũikĩria kura nĩ 11 na already ũikia wa kura nĩ wambĩrĩria very good na nĩ njũĩ wĩ kũu na gũkorwo kũrĩte maitho wega nĩgetha kaũndũ gothe gekuoneka hihi ũngĩona kwenda gũtũmenyithia tũkorwo tũgĩũka kũrĩ mũndũ gwĩtwo Wawerũ twĩ hamwe thabarĩ-inĩ ĩno yambĩrĩria thinacara kĩndũ na ndagĩka 5 ĩgũthiĩ ũguo nginya thaa 11 tũkwambĩka kambĩ na tũtigĩrĩre atĩ maũndũ marĩa mothe megũkorwo makiumĩra Rũriĩ twamamemerekeria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV ĩmwe kwa ĩmwe asante sana ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura tũgĩikara tũgĩthiaga kuo na Wawerũ wa Nyambura arĩ mwena ũcio wa Rũriĩ ĩ kũrĩa Karaũ gĩcigo kĩa unge gĩa Karaũ na nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa manathura MCA na gĩturwa kĩu kĩa MCA gĩatigirwo nĩ gĩkuũ gĩatigirwo ũtheri nĩ gĩkuũ kĩa mũtigaire ũgwĩtwo John Bro ũrĩa wakuire nĩ ũndũ wa ndwari ya cancer tũima kũu mwena ũcio wa Karaũ twĩna gĩthurano kĩngĩ kĩnini kũrĩa mwena wa Juja kũrĩa tũgũkorwo na marĩkĩtwo mohoro gwĩtwo Haroni Njoroge no tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thutha wa kahinda gatarĩ coho no mbere ĩyo Kamau tũtikĩambe tũkĩrĩ andũ nĩkĩ kĩrĩ ngathĩti-inĩ yume ĩmwe kwa ĩmwe no ũrĩa gwĩkwega kũu Rũriĩ nĩ kũndũ kwega na nĩ county nĩ kũrĩa kũrĩa wĩigua gwĩtagwo Nyandarua kũndũ kwega mũno ngathĩti cia radio ndeto cia BBI ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation The Standard ĩkiuga aruna kĩũteti President Uhuru Kenyatta marathiĩ na mĩthia ya ciara memenyereire mũno ũhoro wĩgiĩ BBI nĩ thutha wa itua rĩrĩa rĩratuirwo rĩa kwamba kũrũgamia ũhoro wa BBI na igoti inene marabanga maũndũ mao kahora they are playing safe nĩ tondũ wa matukũ maroka ma kĩũteti kana maũteti wao Daily Nation nayo noguo ĩrauga quote the Rose Power Plan into a spin tondũ nĩ kũreciragĩrio atĩ wona kwa BBI ĩngĩkahĩtũka kũgĩa gĩtĩ gĩa prime minister rĩ na deputy yake rĩ na abunge matuĩkage ma minister rĩ mũndũ nĩ angĩrahotire gwĩbanga na kwĩranĩra kana kũgaya itĩ ici guothe bũrũri-inĩ nĩgetha hihi magĩthondeke ngwatanĩro ĩmwe ya ũhotani kũrĩa tuka gũteanĩrio kwa riboti ĩno ya BBI nĩ gũkũiga President Uhuru Kenyatta handũ-inĩ haceke ha ũrĩa angĩrakorirwo na influence kana uge mũnene kwa nũ ũgatuĩka president kana nĩ megũthana thutha wake tondũ nĩ ũguo waiga nĩ angĩrarĩ na expanded executive nĩ angĩrahotire kũkinya mwena ũrĩa wa rũrĩrĩ rũna wa gĩcigo kĩna kĩa bũrũri na acokia marehe thirikari-inĩ ĩmwe na othe makorwo me hamwe rĩu ũhoro ũcio wa gũkorwo gũtirĩ yahota gũteanĩrio rĩ nĩ ũramũiga na ndũrathararirie mĩbango o yothe ya gũthondeka super alliance haya nayo nation Standard ũguo yatarĩria iga atĩrĩrĩ mawakiri maingĩ nĩ maretigĩra andũ aingĩ nĩ maretigĩra nĩ marona atĩrĩrĩ hahota gũkorwo
kuhota cira ucio kuringana uria ratirwo ni kana kuhotana gucokia cira riko na mugie no hotanire hakota ko harito muno tondu maundu maria mendekithirio kana merirwo ni jaji aria aigotire neneri ni maroneka mamwe ta beno morito munene kwa andu metagwo Rastafarians ya nere maigaga marauga bangi ĩtĩkĩrio ni mathite igoti-ini makienda bangi ĩtĩkĩrio ĩgucagio hatharani ĩtige kũhũrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtige kũgirio ĩgucio mũndũ atekwĩhitha maretetera makaiga atiriri mangende nyuagwo for sentimentalism no rĩo nyuaga caiga kwarahure rĩo nyuaga yango mũndũ ni akunda no agakunda kiria gatata no ngewaga tufia ũguo nyuaga kwarahure ri ona bangi mũndũ no nyuage akenda kũigua wega agikorwo mũrwaru na maundu mangi matiganite na gatiga kuoneka kindu gitari kiega gitari kiuru oho gatheti-inĩ ici nĩ tũrĩ ona ũhoro wa mũtumia ũmwe kũrĩa Nyĩrĩ ũgĩte mbeca mũno kwĩtũkĩra ũthondeki wa containers arathondeka container nona container ici maesk nacio na container ya 20 gifiti 20 na ya 50 yaracithondeka agacitua nduka agacitua nyumba na nĩ imuhete mbeca wega mũno na tũkorwo na Steve Simba deputy speaker wa kũrĩa Embu itharĩa thaa imwe na rĩrĩ mũndũ gwĩtwoka mau he handũ ũnyonirie athuri kundu gitao kanungaga ni megutira ni tokuona athuri a kanungaga we kundu gitao kanungaga we mukoro mwe nao ni ngukoro na mundu ugwitwo job karidi no arikana ire tukiari uhoro wa carbon credit no ranjira ni kwenda twaririe maundu macio ma ithuĩ ta bũrũri tungigundika atia na carbon credit tungithondeka mbia atia na kuhanda miti no uhoro wa gutheria maria maturigiceirie ngukoro na kiuria kana woni namba icio cia thimu ni twakuhe ni 22488 na iguru waguo tugikara tugithia Rũriĩ studio Juja Rũriĩ studio Juja na Rũriĩ twina Wairũ Nyambura studio twina Kamuga Kang'ethe na Njoroge wa Githĩnji niguo kuria Juja twina Harũni Njoroge wa Maina na no tugũikia ritho Bonchari niguo Bonchari ri ona ko kwina githurano kinini ya guthura mũmbunge na no turethie kanungaga aya no wega muno reke guthomere mohoro maitu na njira nguhi commission ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC yugite ati ni kwambika cira igoti-inĩ wa gutetia itua rĩa igoti nene rĩa kuga commission ino yagirire gukorwo na gĩikaro gĩtanyiheire commissioner atano gukinyaniria matua ma bata muikarĩri gĩtĩ wa commission ino Wafula Chebukati arauga ati mwaka-inĩ wa 2018 igoti-inĩ rĩakinyĩrĩirie ati commission ino ĩrabatara commissioner matanyiheire atatu gutua matua Karo Kinyigo Maura ni mwandĩki wa mohoro na ni aratarĩria Akiaria ari itura-inĩ rĩa Mang'u muthenya ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnini kĩa Juja gĩtabanĩtio mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ Wafula Chebukati augĩte kiumia gĩkĩ commission ĩno nĩ gũtwara cira igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gũtetia itua rĩa igoti rĩa kuga commission ĩno ĩrabatara commissioner matanyihĩire atano gũkinyanĩria matua ma bata kuona hĩndĩ ya kũhĩtũkia riboti ya BBI commission ĩno yarĩ na commissioner atatũ tu. In the course of this week, we shall be launching an appeal in the Court of Appeal. And it's for the simple reason. Sometimes in 2019, the High Court, presided over by Justice Okwanyi, made a determination that Article 250 of the Constitution is what applies to the Commission. And states clearly that you should have a minimum of 3 commissioners and a maximum of 9. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa MCA kuma kaunti ya Naikuru mokĩte hamwe kuga matigwĩtĩkĩra riboti ya BBI ĩteanĩrio makiuga ĩrarĩ na mwĩhoko wa kũrehe ũkũria matũũra-inĩ. Nĩ ĩrarehe mbeca kũringana ũingĩ wa andũ arĩa me gũkũ Naikuru na ningĩ nĩ matũongerera itĩ cia ũmbunge gũkũ Naikuru. Niĩ kũu nyumĩte kĩa Maina na bahati ĩyo yothe nĩ twekire public participation na tũgĩta andũ othe na makĩruta maoni mao na nĩo matũtũmire tũke mbunge-inĩ iria tũthurĩtwo nĩgetha tũke tuge yes. Korwo judiciary mararĩ na Wanjikũ at heart harĩa marehire document ya kũrĩ task force ayo marauga nĩ irigo document ya nĩguo mangerire Wanjikũ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikũrehe tondũ nyamũ ĩno ti njega. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ma MCA kuma kaunti cia Murang'a, Meru, Nyĩrĩ, Laikipia, Kiambu na Embu maugĩte kũrũgamia ndereti ya BBI nĩ kũima Mũkenya kĩhoto kĩa mendekithia marĩa aheanire riboti ĩno ĩkĩũmbwo. Ward fund ĩyo ward ĩngĩraheirwo more than 20 million ĩrĩa ĩngĩrahotire gũtwĩkĩrĩra maĩ thĩinĩ wa ward ĩrĩa ĩngĩrahotire gũthondeka mababa
iria ingirahotio guthondeka MICD na maundu mangi maingi ni undu ucio ni turahoya igoti ricirie keri riciria riu ithuĩ tũkoretwo tũgĩteta nĩ kahũa tũgateta macani nĩ makuire tũgateta parethiramu ndĩtũraga ona waru citũ nĩ ciarwarire mbembe rĩu nacio nĩ ciahomire ona cingiurĩrwo itithiana rĩu tũkaiga mbia nĩ irehwo. IBC yugete ĩrĩ mĩario-inĩ na mawakiri ao nĩguo kwambĩka cira ũyũ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Nwega muno Karo Kĩnyugo Mwaura. Komishoni ya kwandĩka arutani ya TSC nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kwandĩkithia arutani othe gũkũ nĩ kũgerera mũtambo-inĩ wa kuoya irore. Mũbango ũyũ warĩ ũtabanio mwaka ũcio ũrathirire no nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 ũkĩamba kũrũgama. Ĩno nĩ njĩra ya gũkũrana arutani o hamwe na gũteithĩrĩria kũhũrana na ũici wa igeranio ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Komishoni ya urutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia arutani othe a cukuru cia mũthingi, secondary na college cia arutani kũgerera njĩra ya mũtambo wa kuoya irore. Mũbango ũyũ warĩ ũtabanio mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku no ũgĩtĩrio nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19. The use of biometric validation will assist in vindicating innocent teachers from being blamed for offenses they did not commit. In future, all teachers joining the TSC will undergo the biometric enrollment before they enter our payroll. Wandĩkithia ũyũ ũgũteithia gũkũrana arutani a mana tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra mbeca cia thirikari tũgĩtwo arutani. Na ĩno no njĩra ya gũteithĩrĩria kũhũrana na ũici wa igeranio amu mũrutani arĩnyitĩkanaga kũgerera irore ciake tondũ nĩ njoe na mũtambo ũrĩa marandĩkithio naguo. We have resolved to launch a transparent process of biometric enrollment and validation of teachers in all public schools. This will entail enlisting their fingerprints, which can then allow for forensic and intelligence-led investigations in cases where examination papers are tampered with and where cell phones and other gadgets are used to commit examination malpractices. Arutani 321 na 800 kuma cukuru na college cia arutani 22 iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo matanyĩtwo kwandĩkithio. Kaunti mũgwanja iria nĩ Uasin Gishu, Homa Bay, Bungoma, Nyeri, Kilifi, Kitui na Garissa nĩcio iratanyĩtwo kwambĩrĩria mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nwega muno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti yaku. Tũgĩcokeria nĩ ngũkũhecia ũhoro wa andũ arĩa metĩkĩtie tũngĩmĩta dini ya Rastafari marenda metĩkĩrie kũgucagia bangi rĩrĩa marĩ kwao mĩciĩ na rĩrĩa marĩ kũrĩa mahoyagĩra. Twacokereria thĩ yake gatarĩ kũraya. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikana na ithuĩ. Ndakwĩra nĩ ngũkũmenyithia icio ciĩgiĩ ũhoro wa andũ marenda metĩkĩrio kũgucia bangi. Kĩama kĩa wĩtĩkio wa Rastafari gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Rastafari Society of Kenya kĩrenda gĩtĩkĩrio kũgucagia bangi gĩkiuga atĩ kũmĩgucia nĩ gũtwaranaga na wĩtĩkio wao. Kĩama gĩkĩ gĩthiĩte igoti-inĩ inene gĩkĩenda igoti rĩmetĩkĩrie kũgucagĩria bangi mĩciĩ-inĩ na nyũmba-inĩ ciao cia wĩtĩkio. Kũhĩtũkĩra wakiri Shadrack Wambui, kĩama gĩkĩ gĩthiĩte igoti-inĩ inene gĩkiuga kũgirio kũhũthĩra bangi na nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ wĩtĩkio wao nĩ kũmathutũkania igũrũ rĩa wĩtĩkio wao, ũguo watho wagĩrĩire kũmetĩkĩria kũhũthĩra bangi. Rĩrĩ tirio rĩa mbere kũrĩ na igeria ta rĩrĩ rĩa kũgeria kũgarũra watho igũrũ rĩgiĩ ũgucia wa bangi bũrũri-inĩ. Mwaka wa 2018 ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kibra Ken Okoth nĩ amenyithirie spika wa bunge kũhĩtũkĩra marũa itanya rĩake rĩa gũtwara ndereti bunge nene ya gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa bangi bũrũri-inĩ harĩ kũrigita mĩrimũ na kũnyihĩria arwaru arĩa makoragwo na ruo rũingĩ ruo rũu. Thutha wa gũkua gwake, ambunge amwe nĩ maugire nĩ megũthiĩ na mbere na ndereti ĩno bunge ona gũtuĩka mũthenya ũcio ndũrĩ wakĩa. Mwaka mũhĩtũku, ngwatanĩro ya mabũrũri nĩyo UN nĩ yeheririe bangi harĩ mũtaratara wa ndawa iria ndũrũ na njĩkĩrĩre mũkana thĩinĩ wa thĩ ona gũtuĩka ndĩetĩkĩririe ũhũthĩri wayo. We are
together with the agreement of the United Nations that cannabis sativa, which is the marijuana, should be allowed for cultural, spiritual, and medicinal use. There should be more emphasis towards research and also towards allowing the Rastafari to take the forefront of advising even the country and the nation on how the plant is a solution for many of our problems today. Mamwe ma mabũrũri marĩa metĩkĩrĩtie ũhũthĩri wa bangi harĩ ũrigitani kana maratanya gwĩka ũguo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ Malawi, Zambia, Afrika ya mũhuro, Zimbabwe na Lesotho. Ona kũhana oro ũguo, mabũrũri marĩa mametĩkĩrĩtie arĩ hamwe na kaunti imwe bũrũri-inĩ wa Amerika metĩkĩrĩtie ũhũthĩri wayo harĩ ũrigitani no ti gwĩkenia. Rĩu kĩama kĩa Rastafari Society of Kenya gĩgweterera itua rĩa igoti inene nĩguo mamenye kana nĩ megwĩtĩkĩrio kũgucia bangi marĩ nyũmba kana nyũmba-inĩ ciao cia ihoero, makiuga ihoya rĩao ti gwĩtĩkĩrio kũmĩgucĩria mũingĩ-inĩ no nĩ rĩrĩa marĩ aiki. Kwa ihinda rĩrĩ, watho wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgirĩtie ũhũthĩri wa bangi na njĩra oro yothe, na mũndũ anyite kana akĩmĩgucia, kũmĩendia kana kũmĩhanda no kundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 10. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrĩra tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ngeithĩka mũno Bishop Garuya Senior wĩ harĩa Kamĩrĩthũ. Ngeithĩka mũno na ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Manu hau kwa Mbira. Asante sana rafiki yangu Baba Garuya Junior, mũndũ gwĩtwo Garuya Senior. Ndingĩ magwĩtaga Bishop. Susan wa Fred Magazine ngeithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Kinyowa Iratu my friend, ona ngeithĩka mũno, nĩ ndakena mũno nĩ kuona na kũmenya uko mitamboni sana. Mũndũ gwĩtwo Wanjikwa ndore kũrũ ndakorwo ndakuona Alex Gathi wa Tanelopo na salivika sana no thiĩ na mbere na gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ kũrera ng'ombe na ũhoro wa iria. Njũgũna wa Mũthiru nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Baba Dogo, Njũgũna wa Mũkundi wa Mũndoro nĩ ndakuona, ũraiga Stella nĩ arakinyire ira na kamzungu kaituka mũthũngũ nĩ kamũ Japanese. Mũndũ gwĩtwo Helen Njakĩanda wa Njũgũna ndũkĩngeithanĩrie kũrĩa Mũnyũ, na ndĩraiguire kũu Mũnyũ barabara nĩ njũru mũno ũgĩthiĩ nginya kũrĩa Keep Left, na maũndũ macio mothe tũkorwo tũgĩkinyĩria atongoria akaunti ya Kiambu. Peter Ndegwa Valencia geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Rachel John, mũndũ gwĩtwo Wangeci wa Ng'ang'a geithĩka mũno wĩ kũrĩa Gatundu South. Mũndũ gwĩtwo Charisman geithĩka mũno Charisman. Haya, mũndũ gwĩtwo Sis Wambo na mũndũ gwĩtwo Ruth Karanio na ndakuona kũrĩa Coka na Benjera-inĩ wĩ kũrĩa Karaũnya Ndarwa nĩ ndakuona ũraiga wĩ hamwe twĩ hamwe mũno timu Inooro rũcinĩ. Gacanga kia mami geithĩka mũno wĩ kũrĩa Matũndũra Kinangofu Nyandarua County Kahenya wa Mbũi na mũndũ gwĩtwo Maswaticha ũranjĩra na Nyuki Runda Estate twĩkuo mũno na mũndũ gwĩtwo Joy Mũtiri ũndũ mũna mũndũ gwĩtwo Janet Mũrĩithi ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Limuru Karanji, na Karanji nĩ njũĩ kwa mũndũ gwĩtwo Airwa Nyambura ũrĩa nĩ ũmwe wa ũrĩa wĩ mekũrĩa jamara tũmenyithia maũndũ marĩa marĩ kuo makiria wa Airwa Nyambura arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rũriĩ agĩtũrehera ciĩgiĩ ũhoro wa gĩthurano. Koguo andũ a Karanji kanyu ga gũcira twĩna kwa gũkũ no mũthĩ kũrĩa Rũriĩ na geithĩkai andũ acio othe arĩ Muru Karanji nginya Misri wambate nginya kũrĩa Kamĩrĩthũ na kwa Mbira. Salimikeni sana nyinyi wote, na kama ndiramenya wĩna message cigana ona ũtũmĩirwo kũgerera namba ya SMS ya 22488. Ciene nyingĩ na ngwanjĩrĩria na ya wa John. Wa John aikaraga Mugumo Estate kũrĩa Kiambu. Geithĩka mũno wa John na andũ othe a Mugumo Estate geithĩka rũcinĩ. Wa John arauga nĩ akena nĩ kũreherwo ũhoro wa wodi ya Rũriĩ, nĩ arĩka interest kuo na akoiga andũ a Rũriĩ mũgĩe na ithurano cirĩ na thayũ. Thengio wa John wa Mugumo Estate Kiambu County. He mũndũ ũretwo atĩa ũcio ũngĩ arauga atĩ Kamau na Njoroge njugĩte maingĩ atĩ Ngai nĩwe ũĩ ũhoro wa rũciũ rwa bũrũri ũyũ, ũhoro wa BBI na ithurano cia 2022. Ũyũ atagwo Mũthũi wa Kĩmani nake arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ting'ang'a. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũretwo Gĩkandi wa Tũnyondore arauga we gũthiĩ atĩa kana atĩa ndakoima Inooro, we nĩ mũndũ wa Inooro. Clement wa Kabubua Kanyama arauga tita gũkũ kumagwo thengio mũno. Harĩa Zimmerman one can stage ya nduthi twĩ hamwe mũno na twetereire magatheti. Ũyũ atagwo Tanie Philip Kamau. Mũrĩega rũcinĩ? Tũrĩega mũno. Niĩ tayarĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ na njetereire magatheti. Njĩtagwo Humphrey Mwangi kana Baba Marion na njikaraga Keno.
no amumenya ucio ni baba Marion hedi akoragwo kuria mtu hapa Mombasa thutha ici ekeno kwedi akire nyaga gucia ni mundu wina riri wina to interest tuingi aya ndekererie nayo nge ya mundu gwitwo Sanixon Mburu wa Ndugire hari ya Kiendaruma arauga uguruki uria bangi igucungereria ndubatie kuheo mweke ni watho amu nikigire kona kieha gikuingiha andu-ini bangi kurehe ki uguruki ni ukuingiha niguo Mburu Sanixon Mburu wa Ndugire aroiga atiri nguri kama marito bangi kwanyu yetagwo atia marito maria wanamenya mamwe bangi bozanga boza ngwai ithukia tombo kinambo na ati kuria gakoigo itagwo kirari wagire kwima minanagia makamita njiri haya nini marito mariko mangi uwi agano macio riu ri he handu hetagwo riri na ni wega ni kunyita uguo he handu hetagwo farafara ya kuma haria hangangira ari wabate nginya ikino ri farafara ya kuma hangangira nginya ikino ri muthiri kwaria cigie fara he handu mundu akinyaga hetagwo mithia ona tana kinya mithia he handu hetagwo thingira hetagwo thingira wa Maina na Mwangi hatitagwo thingira ndio riu hetagwo he gabara karakirwo hau karakirwo karetwo bypass aigwa kafaraka onyite wega muno karami gekirito mahiga gathaka muno kagerete hau ndikugweta kwanda citonde ni andu njui ni county rakire kana no ni hega farakara kirwo hau uguo karetwo bypass tondu ngegerere ngiana haria handu etagwo mufao-ini ruga faraka uri goko miena kwina kundu gwithara hega cohi karendio kena karatathi ka nylon riu karoka gagaikio gakahithwo kuu uguo thara-ini riu racemania na mundu ugerete gabara kau agakaguthira ni kanyamu kanini na nigetha aigue wega ri karaima ciringi igana tutatu thate riu na akenderio na mundu already aroka na kabagi riu borithi yokira mwena uria ri makorira kuu thara-ini makagwo mutumia agegera hau na thimu ri gutha ukaguthwo andu acio mathi kuribota gwa borithi ri guti undu urekwo na niguo haretwo atia bypass na ndira maikaraga haria game tutigeta game tugeta njira ya guthi ikino hau hetagwo thingira gabara kau maretire bypass kwanyitanĩtie gabara kare kangi ga guikuruka kuma haria nginya magotori hau niho mwendia wa tucohi na bangi ndu arendia bangi na tunyamu tu na acikuete na bagi na anake kana aria maranywa marehitha thara-ini mutumia kana mundu ukihituka ukagutunyo indo ciaku thimuka consider it done gugituka umuthi ndukaigua mitugo yo ringi very good na ni njugu he andu acio thayo na atumia aria me hau na thuri na kuu ni githunguri ni githunguri kino aya gugituka inoro ni ruwi kabisa ndukaigua mitugo yo ringi kabara-ini kau uhoro ucio uthiete nginya metha-ini ya anene na aria magiko magikondu ucio very good thank you Charles warahukana atugeithia rucini undu mwe na patron witu wa Gatata welfare mankush metereire ngatheti aya geithika ihare hothe muri tugicokereria ni kurora ngatheti kiugo gwa kiugo demwa kwa demwa tiga good ndindore temucie wa iguru na nendelegere irana aya na nyambe ngore ndiragethire mundu gitwo Abakimani ndageitheka muno Abakimani no amukira igongona ria ngoro yaku rwimbo rwega muno na kungithie wega ri Friday asubuhi takuwa na good riu no wathondekera muthenya wakwa Abakimani geithika muno no Philip Kimani ndikima mwe aba no etagwo Philip Kimani aba reke twanjie ngatheti Njoroge wa Githinji tondu ndagitari Macharia ri aikaraga witeithie aranjira tukirikia ngatheti uguo akorwo athiete guikia kura yake kuria Juja ndagitari Macharia Dr. Macharia wa witeithie arenda aigue ngatheti nigetha agaikia kura yake na tukwanjia na Daily Nation na tuguthie page 4 tondu niho iratenderio makiria na ni ndeto ciegie mibango iria aragibangagwo kana methugunda maria marariho makonie ithurano cia 2022 na ugai wa mahinya kana wathani korwo BBI yathie na mbere Njoroge wa Githinji ni kuri na wendekithia wa gukorwo na giturwa gia prime minister deputy prime minister
eri ma ministers makoragwo mari abunge na negukire na president na deputy wake icio ni leader of opposition ite icio cio the Njoroge wa Githĩnjĩrĩ koro bibia ya hituka ri no munyitane muthondeke ngwataniro na mukorwo o mundu na gitikiria gwika atia eguikarira riu ni tondu woguo kuragithire itua riria riratuirwo na igoti rire put it into disarray kana kuharagania mifango yothe ya makiria mundu gwitwo president Uhuru Kenyatta ni maracokaniriire na guka nekata gukugia na kindu kiretwo oka ni kurari na oka One Kenya Alliance oka ni One Kenya Alliance ne koragwo na mundu gwitwo Mudavadi Gideon Kalonzo na Wetangula acio ni marari na riri koro ya hituka ri kana uria kurithie ndio guguthiate tondu cira okire igotine ni tuguthi page 5 ni tukuona ri ni harari na uria mangigayana ite icio na no gukire na Charity Ngiro ni kuri na Kivutha Kibwana Fred Mutua Hassan Joho na Wycliffe Oparanya na njira ngwe no mathondeke ngwataniro na o mundu onega ati karia gwika atia eguikarira Deputy President William Ruto gatheti rauga who has fallen out with his boss his allies Aruna Ruto marauga atiriri marora uhoro uyu wa BBI ri ni ta yabangitwo yathugunditwo ya gukagiria Ruto gukaruga magiti gia president tondu inyu ni mwagicokanirira muri nyuothe mwena uri ari nake mwena uyu ri gukoneka kuringana na senator wa Murang'a tari muoroto urarongoreirio ndeto itindekererio kuri andu nigetha Ruto aburwo gukaruga magiti gia president mundu aragia maundu ma siasa gwitwo Javas Bigambo arauga atia Bigambo araiga gukanjo kwa BBI ri ni kwa nina njata ya president the president's influence has been greatly diminished and the open political check he had has been closed. Ona kiria gira kire gutwira nakio kana kiria gira hotire kuguciriria acio wanjira au kana acio angiri riu ni kichekio gira maneire ya gukorwo ati nigukuhe giti giki na nigukuhe giti giki ri ni ahingwo nake mundu gwitwo Dismas Mokua political analyst insist ni gutaura araongerera arateterithia BBI proponents still have a chance of success in superior courts and proceed with the BBI araiga atiriri andu aya marendekithia BBI thie na mbere ri mena ga kumitwarithia na mbere tondu keno hena mweke wa gukahotana magoti-ini mokite manene na turari horo wa court of appeal ya gucokia cira riko ndu mwenere ya supreme mubunge wa Turukana North uretwo Christopher Nakiliau an ally of Ruto says the bill is also beneficial to the deputy president ati billion onero uguo ri hatire handu Ruto arorira ehituke kana egwe ri we ario kigitamaini ni kumuguna tondu nona akorwo ni horo uyu waite ni ukuona kindu kwirira au aria marage go support tondu makinya ni kugana ito icio cia prime minister na deputy prime minister page 5 ri cira macira meri mari gutwarwo igoti-ini ari igeria ria kuhonokia BBI Hedo eri matwarite no mwene attorney general kana munene wa watho yatwarite cira igoti-ini akienda kugia na kindu kiretwo stay execution ni kuga ati oguo kwambe guthie na stay execution ni ta kuga atiriri tuthi na mbere na mutaratara nginya cira utwithanio wa kuregana na maundu macio mari ho ucio ni umwe cira ucio ngiutwaritwo ni mumuteithia ni solicitor general ni gode gwira wa Ngũi Hamwangi akimwita Kennedy Ogeto onake ni eharirie kana ni atwarite a second application kuri igoti-ini ria gucokia cira riko ona IBC no igite igoti-ini ikiuga atiriri majaji mane marahitirie ni kuga atiriri ati no nginya makorwo mari makiria matatu na kuigotiria oria haikotire gitete mari atatu no mate gutithania macira megi uhoro wa ithurano kana gutabania ithurano makauga no matiranegana ni haria ha maretwo uhoro wa iturwa 70 no tubagi ukorwo magikati koguo hena macira bado magutwarwo na ndirona tatu gukorwo na igithigi nyingi muno cia magoti kamau tuthie page 6 waigwe governor wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud yarahagũrirwo ni araingatirwo deputy wake Ahmed Ali Mukhtar niwe okuoya utongoria wa county hiya governor angihagurwo deputy ni woya koragwo na githurano kia by election kia governor ma senators 25 nio maraikirie kura ya kuingata mundu uyu gwitwo governor Mohamed Abdi Mohamud kuratuika ni tekite ena mehia 17 athitangĩirwo ni MCA za Wajir na ni mehia matune gukira miri ya gakaraku tondu mundu uyu wanthie gwa procurement ayuri andu ake kuo kwaje ndegwire atiriri na atigeire mutumia wake utongoria na wathani ni arega guka mucemanio mutumia guka gutongoria mucemanio ni oraikara mutumia wake ni oraikara niwe governor mutumia wake ni orera ma CC na ma CEO ma chief officer uria megwika riu ni icio ni itumi undu ucio ungi imagine he mundu wa wira wa county ya Wajir wakuire ni undu wa kwaga oxygen athi thibitari ya county ri gutiari oxygen family yake kirwa atiriri ya wako wai
family ya mũrwaru ikirwa igure maguta na igure tairi cia ambulance. Haya, gari ya ambulance ndire na maguru na ndire na maguta agure nigetha magerwo ni ambulance ati enda ununue taya za gari alafu mweke ambulance mafuta ndio ikukujie ama ikujie mgonjwa wenyu. Imagine na arutaga wira kou ni mutwarite na gari no account na ni akuire Numa maundu maria kama umanogagia mutwe. Riu governor ndari ni muingatithie tondu arari kindu kiuru thini wa account ya Wajia. Tuthi page 10 na ndigera turugame page 9 hanini. Page 9 is okay. Page 9 hanini. Arimu aria makoragwo me ghost workers ni kuga atia ni mwarimu ni kuri hwari hago no ndarutaga wira mwarimu gutari mwarimu gutari mena thina tondu ni kurekwo atiriri arimu ni mekuri register na jamu ire aba metric yako irore ino ri menya mwarimu kani okire kana ndanoka yata wikirwo kihingo-ini gia thukuru na riu ni tukumenya arimu othe fiu makoma reigana tukumenya mwarimu ni uriku na kani okire thukuru kana ndanoka uguo kwa andu mari hago mishara na matire ho ni tiko mareto ghost teachers nowhere to hide aya ni juga ghost workers mako gwa kanjo gutiri kundu gutari ghost kuri andu mokaga na gutira marutaga taru kama ure thikuga guko ni kuri tondu tike department iria ingi no ona Steve Simbade ukura kuri bunge ya county no kore ku mundu tindaku agiterereka na ni aririhwo mushara ona kuri angi matokaga wira no ni rigwa na ikirio mushara ungithirore piro ukona ritwa tuge kama ujoroge no ndru wa muona kana no ngirio portfolio yake ya wira ni iriku no ni arihago na gutire mundu tocio yani ugakora atiriri wa meta payroll ina andu igana rimwe no aria marutaga monekaga ri ni andu ta 80 andu kibao Beso shika gigacho kikagarurwo kuri mundu ngania yes aya ni tukirugame page 10 na mabururi maria matongu muno thini wa thiri ni mahetwo mukana ni WHO uhoro wigie kurekereria njanjo ya covid marero atiriri njoroge kuna mabururi na itetu mathini muno thini wa thina middle income Kenya itu ndi hari eri hau middle income marero atiriri either martuhe njanjo eno kana matwire ora maramithondeka twithondekere ona tiko gukora tikora tikire tiri mafurima mabite makagura njanjo makeigira nyinge maria matongu ruma mainokiritete andu kana ma vaccinate andu aria akuru na aria vulnerable ruma ndatiko ko vaccinate ciana ru ona WHO irameraga atiriri icio tatiri bata ko inoculate ciana na nai njanjo icio kana mucoke muheane formula kuri mafururi maria nigetha mate gwithondekera njanjo tondu tutingi ona America ndingikorwo i safe Africa ina thina ona murimu uranyonithirie kaundu kamwe wigitonga ungikorwo we ni wegitira na ndunagitira mundu ure ukagwa kurehera matunda ndunagitira mundu ure ukurehagira ukuaga mundu waku wira na nduthi koguo nawe uri thina ine murimu cio no gukore ginya uri nyumba oguo either matune dawa kana matuoni ure maramithondeka twithondekere very good niguo marerio ni WHO na ndona WHO ina mbeca nyingi $100 billion kigena kiega kigitwo hau ni tondu wa ing'oki cingioka matuko mathutha-ini andu acio ni mebangaga ni tuthie DN2 SME page 5 DN2 SME page 5 hena muthi mena story jaga cia biashara njoroge DN2 SME page 5 no akinya ho ndakinya ho uyu ni mutumia we kuria Nyeri ukoretwo akiruta wira mwega muno mutumia uyu aretwo Josephine Maraka na ti mukuru guo na tondu amwita mutumia ni mundu wa miaka 27 ni muiretu and an agronomist from Laikipia County negua ruwa hana ta mundu gwitwo kadera murata wako etagwo thuku ya nyaguthie guthond agronomist mundu wa kurora uhoro wa urimi no riu ri Josephine areka oguo arathire aragura ma containers maya ona makugucitio ni marori no maandikitwo maesk ni cia kiria kambuni nyingi ona no nyendete maesk rio igumo muno ndirajirie ni yakuma Denmark ni ya Denmark yes riu agathi akacigura akagura container yo kuma 300 nginya 400 kaigoro watia igoro taru heria nene na heria nini iyo agwa ni iyo nene niyo ke 400 nene ingi ni 200 between 300,000 na 400,000 acigura ari ni gucia bica ni murona haria agoka agacithondeka guciganirira
agacithondeka stalls, agacitora tumirango thini agekira cardboard nigetha ndigakorwo no rugari ni gacoke gathondekwo stalls. Yes. Haya inge igathondekwo ona no mithondeke ginya nyumba ya guikara no mitue yani gutiu ndutange mitua ni ahotete guthondeka a total of 150 rooms. Torumu kugania torumu tou atugakomborwo karumu kamwe ri ka ground floor ri guthia na floors nona no guciganirira ona no iganirira ithano wira muthaka muno. The rooms on the ground floor will go for 10,000 shillings with a 50,000 goodwill. No ginya uri he 50 okiehera. Haya while those on the first floor or ground floor yani 50 ri ukuri hoke igira sorry tondu ni goodwill. Those on the first floor will cost grinyanya plus gridate goodwill. The mall ni mall arathondeka ya nyamu ici ni ndamiona uri ha. Haya is suitable for all types of businesses but her main target are wholesalers, boutiques, milk outlets, wines and spirits shops. Arathondeka ka mall na nyamu ici. Haya some stalls will also house offices and clinics. No thondeke ga thibitari na ukorwo na ka office no riguo uri naguo naguo ni tukunina thaa ici ri ni kuona ndo ukombora andu ni meguka twanirira riu Josephine riu wewe sawa Josephine maraka andu ni meguka na megukomborera tondu ni kindu kiega na ni kanyamu kega uru ako na njire mundu gikenda guthondeka nyamu iyo ri ugikana tu ni gucinirira nyamu ici cenagiririrwo ukamba kuria mundu ucio ngi next niki aigite tondu ngicinirira ri mwaki ucio hiuhaga ugacina ngiko ni ngue gucuritie mwana ucio ngi ndi ndona ndi gutaifati kugo gicinirira mwana waku ri o make sure kuria kungi no wamenya niki kirathie na mbere riu nona we araka mole yakira tumwikire ithabu akatonyoba tigana ena room 150 150 koguo ri cia ground floor ri icio ni container cigana dio ne container cigana dio emwe dio rauma kire room cigana no agiko room ciothe no 150 ri ungiona na ngiri tuhe ngiri mugwanja average ni ndwaru wa yathi na iguru ngiri mugwanja tucia na ngiri mugwanja tondu ni nyanya na ngiri 10 gani tuwekerea 150 times ngiri mugwanja ni mbeca njaga ni mita na kindu ni milioni na ngiri 50 o mweri 1050 ucoke gitare riri ina tutikire goodwill ndugitare kamwe ni 30 na kamwe ni 50 koguo tuhe 30 na 50 ri tuhe average ya 25 30 plus 50 ni 80 ni 40 yani ngiri 40 maita igana ria 50 we elio faita icio ni cigucokia mbia ciake icio toto yothe roka milioni mugwanja koguo ni acoka ni tugende nginita container 10 na kugurite imwe ngiri 300 tweka mathabu mau acia ici ni mbeca cia o mweri icio ndamini atiriri yo ni icio cia mweri icio ni cia mweri ni milioni imwe no iria ithathatũ ri ni cia mundu akiingira wira ithenda icio enda yandika ni acokia ona iko irari container 10 ri bado no sawa ni yandika o mweri milioni na njire tu ya gwiciria na ni ahe meciria macio nani containers no umecenjie umetweke umetwe na ngane ndona undu to bypass ona hare kiambu ni hari tu container tuingi muno container ciekuo no nona ni twekirwo ithabu wega na twahuthirio maundu macio eni handu au tidogo ya kanyumba ya mahigari yes tweka hii container watu wafanya biashara good. Haya tuliona mathaa ngiona ni tuthie page 6 ya DN2 page 6 ya DN2 ni mwiretu reto Faith Kagendo ni wakuria na ikuru ena miaka 39 ajiriria kambuni ireto Fidanet Technology na shiringi ngiri 16 very good nako beta cia ngiri 20 nako bire chama noguo ni horo mwega kama une andu ni matige gwitigira kwanjiriria undu no uri utari mwambie na hari ngiri cio twendire ngiri 16 ni cio ahuthirie kugura first computer ngiri 16 kana 16 ngiri 16 enda komba ngiri 20 kiama ngiri 16 akigura computer akianjia wira wa mbica niwe uyu murona haha akianjia wira wa kuhuraga mbica na maundu mangi maingi agikaga na kambuni yake ya Fidanet ni makarenda guthondeka makarenda go print no ria print te karenda thaka muno haria no igwa riu ni ahotete gukona studio yake eka wira wa video urihagio gorwa atia video shooting arihagia between ngiri 20 nginya ngiri 50 eni video shooting we goro tondu kana kamera ndi no koni gakuthira nginya kangikaretwo ka drone ina bia aya
between riure mohiki ne kwa muno agikoragwo mathiko-ini kuria kwina mathiko ne arutaga wira wa printing na maundu mangi maingi muno areka akeyandika ndona kwina undu ngiumirite andu ni marahurwo bica mundu tari ngo mundu na birthday agora mundu na baby shower ni arafatara kana ki occasion ni arafatara photography na ruthi kuica andu ni marakinya bei ni maraihura oigwa mundu akwira ni uraihura kana urakinya bei ona ero ni 10,000 mundu ni aragutwana gukarira na agakuhura bica cia bica njega ina wina bia horo si yako sawa tukirekereria tuthie Ebu page 7 kuria runyenjes ndio netorogana rotwekirwo ni mundu wito wa mohoro wa kugwitwo Peter Mungai wa mundu watigire wira gwekire atiri guka corona ri kuria Embu ni gwa Steve Simba kou ri mundu ucio gwitwo Musiokari andikitwo wira bengi guka corona ithiti makiro mainuke akenjia kurithagia nyoni ici cio thaka nyoni cio thaka peacock na imuhete bia muno mundu ucio aratarira bia taru ena fantail pigeons peacocks the ring-necked pheasant the vulturine guinea fowl Egyptian goose manyoni machio ma ornamental magoose na imuhete beca reke ngwire na no nyende mundu anjire atiriri goose itagwa tena ikuyu goose bata ti bata kiengei he bata kiengei he bata no engiri yaga andu moka ko ungiuka gucera kwina bata yo ke goose kiu haya no amiona no nyende kumenya itagwa atiriri haya egutiro rutangihe mundu beca niwe mucio karatho kuma bia cigana na nyoni icio o mweri ngirigana o mweri ngirigana riu na ndio ciana cio rihagwo bengi I'm not shocked haya itumbe ria no itumbe ria ndagia atia ria geese geese ne riko goose ne cienyi gere cia geese ne cienyi ngetagwo goose emwe riu ri itumbe ria ndagia 150 ciringi gana la 50 itumbe rimwe ndio ni mucie kureketio rimwe na ndenda kumenya kibata kigita kiani kigitagwo tena gikuyu ma athuri ndaithia i goose kana geese citagwo tena gikuyu customer maumaga ko akugura Mucioka amarutaga online taruha ore cia gukorwo na customer cigana atia no menye ndungiciga utari na rutha rwa riri tondu nyoni imwe cia gikoci cia githaka anganga na ngware na kinakiri no nginya oheo marua ni KWS yes I quit my bank job to practice ornamental farming ornamental ni horo cio wa nyoni icio cio thaka andu ingi bengi to no ndikire aratari majira mishara yao ndikinyete ngirigana kwa mweri tatigani ukuria Steve Simba ni manyoni metaga tia nyoni na Kiembu giconi giconi no githitiga kinyoni magitaga giconi iya sawa twambitirikiria hau tugicokereria nitukurora ngatheti yake ya The Standard kiugo gwa kiugo demo kwa demo gutenderia na kunokoreria turehe rutha ruu kabisa tugicokereria nderekere gatari kuraya ni wega muno ni ndu aguthi na mbere wikana na ithuĩ ndona andu aingi muno ni marathiko na mbere na kundumira message kahoro wa sports view gaithika muno Patrick don't stop jogu wa memble gaithika memble motors gaithika muno na mrito wa nango wa MC wa kuria wale kiview gaithika muno na mheshimiwa Alice Ng'ang'a ndona wi mitambo-ini gaithika muno mheshimiwa wa thika wa tene na andu angi ndona mandikite maragiri kunjira bata itawo bata mucinga goose mundu kumenya itawo tiana gikuyu ni gukena wanjira na ritwa rega nigetha tumimenye uria itagwo ririkana umuthi ni muthenya kwina ithurano nini na turari uhoro wa githurano gia kuria mwena wa Rũriĩ ni tukwarite na Wairũ Nyambura na tuona wikia wa kura no wambiririe gikuria ni wadi ya Rũriĩ kuria Karau county ya Nyandarua kwina kundu kungi gwetagwo kuria Bonchari tuguthie kuthutha kaire gatari coho kwaraniria na mwandiki wa mohoro gwetwo Laura Otieno tukwaria nake na Ndero Laura Otieno mitambo-ini Laura kama unanipata kwa njia ile safi tuelezeni yapi ambayo amejiri katika eneo bunge la mimi ni Githinji Njoroge na tuambie huko uliko katika eneo la ubunge la Bonchari ni yapi ambayo umeweza kupata tangu ulipofika huko. Na ni takriban dakika 42 hivi tangu vituo vya kupiga kura vifunguliwe na shughuli inaendelea bila tashwishi yoyote. Hapa katika eneo bunge la Bonchari kuna jumla ya vituo 103 vya kupiga kura na wapiga kura kama 52,000 hivi katika eneo hili. Na hapa tulipo ni katika eneo la Riana ambapo kunatarajiwa kwamba wagombea wawili watapiga kura katika eneo hili, na kile ambacho tunashuhudia ni kwamba wapiga kura wamejitokeza kwa wingi ili kupiga kura, manake kwa sasa ni dakika kama 40 hivi kama nilivyosema, na tayari unaona kama foleni ipo
kama ilivyo. Tumezunguka katika sehemu zingine, lakini ni hapa ndipo sehemu ambapo tumepata foleni ya aina hii. Na hivyo basi pengine nizungumze na mmoja ambaye tuambie umerauka kuja kupiga kura, pengine kulingana na masala ya amani ni gani? Mimi matarajio yangu kubwa ni kuwa tupige kura kwa amani na tumalize kupiga kura ili turudi nyumbani tungache matokeo na tuchague kiongozi anayetarajiwa kuwa kiongozi wa imani na anayeleta fidia kwa watu. Ni hayo tu. Shukrani sana. Na pia naona kama haya mzee ako hapa, umekuja pengine umeacha kazi zako, kwa nini umerauka hivi kuja hapa? Shukrani sana Citizen kwa kufika kwetu eneo la Bonchari ambapo ni Riana Ward. Furaha yangu ni kubwa sababu tunataka kufanya mabadiliko katika kijiji cha ubunge, na ndio nimeamua pamoja na familia yangu kijiji mzima tumekuja hapa ili tuweze kuhakikisha tumepiga kura kwa amani, hatutaki furugu yoyote. Pia tunashukuru maafisa wetu wa polisi ambao wako hapa. Tunaona njia mambo inaenda sambamba na tunasema shukrani. Mkirudi na elimu salimia watu, muambie Citizen tunataka mabadiliko katika Bonchari. Asante. Shukrani sana. Na basi Givenji, tumeona hali kubwa sana ya usalama ambayo imedumishwa katika eneo hili. Hapo jana tuliona kwa maafisa walijitokeza ili kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa ni huru na pia kutakuwa na amani ya kudumu. Zinduka kuhusiana na swala zima la uchaguzi katika eneo bunge la Bonchari, na baadaye pia tutaenda katika eneo la hapo ndipo kutafanywa kule kujumlishwa kwa kura na mshindi kutajwa. Asante sana Laura Otieno kwa taarifa hiyo yako, na kama ulivyosema ni kwamba tutakuwa tukizidi kuja kwako ili uweze kutuelezea mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi huo wa eneo bunge la Bonchari. Toku mwenosi wa Bonchari twenohoro ginya wako makure mwena wa Juja kule nao andũ Juja maraikia kura magethura mũmbunge wao rikana gĩturwa kĩa ũmbunge gĩatigirwo theri thutha wa gĩkuũ kĩa Francis Waitito wa Kape, na nĩgũkorwo twĩna mwandĩki wa mohoro kũu gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina, onake atuĩka ready tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ we nĩgetha atũmenyithie. No kĩtwa betere ngathĩti ya The Standard kama tũtongorie tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ nĩngwenda gũthoma message ĩmwe tu ya Pastor Kelly kuma Wĩteithie. Pastor Kelly arauga tayari we naikia kura kũrĩa Wĩteithie Kũraiha polling station. Very good. Arauga it's peaceful, free, fair and quick. Andũ nĩ mathiĩ mũndũ aikia kura, mũndũ aikia kura hwaĩ-inĩ rĩ wĩra witũ nĩ gweterera mũhotani, na waikia kura rĩ waikia kura ũkainũka weterera ũrĩa ũgũcinda, and may the best candidate win. Na ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ ũngĩenda kuona bangi depot ya bangi Kiambu ĩkorwo Kĩbicoi, ni message ya tumwo ungenda kwena depot ya bangi tiondo verify it no ni mutumi wa SMS wauga ati depot ya bangi Kiambu ikoragwo Kĩbicoi. Ono na uko na depot ya Joy ru ngethi Kĩbicoi ni kuo iri depot ni kure depot Kĩbicoi ni we Kĩbicoi muno Kĩbicoi ri mundu athi Kĩbicoi ukugerera ri kumete na ni farere ya Ruiro no gerera ya Ruiro wakinya kwa Michael Ringe Komuthai uthie nginya Kĩbicoi, kana no igirire haria Kamĩitũ umite na Ruiro ri mundu ingagirira handu etagwo Kamĩitũ gathie ukahituka handu etagwo Nembu ukambata Mutate ukambata uguo ugathie nginya Kĩbicoi. Na mundu mwe njui we nguma muno kuma Kĩbicoi etagwo Paulo wa Kĩbicoi. Hekarugano itekore kurikania andu gekitwo ni gikungaga kuu kundu gwitwo Kĩbicoi, na Kĩbicoi ni kundu kwega naguo no hekarugano itangenda andu maririkana gatari kega kuu ni kwa depot ire ya bangi. Tuthie The Standard na ti uhoro verified Kimani wa Thambwe Mombasa arauga ati ni Bata Mũcinga. Ona ndireciria ni Bata Mũcinga ri kĩyambaga hena riri ni ndenda goose ni kiria kia white eko rigi na mukanya wa ta orange uguo, na ungethi gucera kundu kwena ki goose ni gikuriaga nikienda kuona mundu mugeni, nikienda kuona thura ngeni, ti mundu mugeni tu mundu ina iondo ungenda kumenya mundu ina iondo ithito utigaga nguyo kario ni Bata ni kenya muke mundu ina iondo ciake iyo ndegetekera wingira mucie ungekorwo ina iondo ciaku ti mugeni ungekorwo na iondo no ikwa andu me iondo
me yondo cio ithito megathe na andu cio ithito nimenyage nyamu iyo ni mundu wina ugo itagwo goose na njigua goose ni igagwo nginya ndu wa gitiri ni tutonya gatheti ino irauga andu wa Uhuru page 7 andu a mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta mareka maundu riu na mithia ya ciara tondu matiramenya ni nako ni maretigira mahota guthigoti ni mahotwo riu maracaria njira ingi kahora na riri Musalia Mudavadi he undu aroiga Musalia Mudavadi aroiga atiriri o uria kurethie okay ni tukiuga igoti ni riauga tweke BBI kwina time ya kurutithia wira mamwe ma mendekithia maria mari thini wa BBI. Very good question. Akori atiriri for example matura maya 70 ma bungeri for instance the proposed 70 constituencies would not be applicable if a referendum is not concluded before August 2022. Tutingeta guthondeka mwaka umwe ndungigana guthondeka icigo icio cia bunge na igaikirio kura. Ni turerwo Mudavadi agathina mbere na kuga atiriri we should not ni ugutaura we should not throw out the baby with the bath water. Tutigatenirie mwana na mai ma kumuthambia. Ikugoma. Ithe wathambia mwana ri tutigago na mwana ogate mai tutigate mwana na tutenginya mai macio ma kuthambia mwana ucio. Aya ni turatarwo ni muthuri ugwitwo Moses Wetangula ndamwona no aoko nake arauga atiriri Wetangula warned Kenyans against name calling of the 5 judges. Matige kwita judges tondu ko mawete kamweke kauga ngoruma na gucambia majaji aria maratuire cira tutige pio tutikarume majaji acio ni tumahe gitio kiao marekiri oguo ni wira wa mararutire tutikamaingirire orona hanini. Yes, uhoro wa ithurano page 6 ri kuratuika ni ndegwa ithatu ciracemania muthe makiria kuria Bonchari kwina ndegwa imwe ndegwa ngigwa ndegwa ni mwanyita uria ndiroiga kwina uhoro wa Ruto uhoro wa Raila na uhoro wa Matiang'i kumunoku kuria Bonchari na ni twakiro kwina andu makiria ma 50 meko magikia kura kumwe nocio wa Bonchari na ni majite gwikia kura tuko tukirumirira na ni tukona ni tukahota gutariria tuone no guhotana ku neguo haya tukirora tu uria register ihana ya ikia kura kundu ta Juja kwina aikia akura 114 na 761 acio ni andu aingi muno. Haya tuthie kundu gugwitwo atia Bonchari kwina andu 52 na 624 aikia akura nona ni double nona Juja ina andu ingi 114,000 na aya ngene 52,000. Haya tuthie riri page 3 ni uhoro wa bangi kwena kiama gitagwo Rastafari Rastafari ni metiketie marijuana mamitaga riri na mundu ungenda kumenya uhoro wa Rastafari ri kaingi koragwo ni tayanjitie kuria Ethiopia na metiketie na in quotes kama honyite in quotes Jesu wao ri ni Emperor Haile Selassie. Nanyita Jesu wao koro ithure tutikitia Kristiano tugetikia Jesu ri onetikitie Emperor Haile Selassie na mamwita Selassie na niwe kria wao niwe theya rure tugiga krado ya witikio wao ni metikitie bangi mamitaga holy herb waigua holy herb metikitie ni mumera mutheru ni mumera uhonagia mirimo na metikitie ati kiria giothe mariaga irio citagwo ital ni kigo vital matinda nyama mendaga irio icio cia kuma mugunda riu wakiri wa uretwo Shadrack Wambui arauga atiriri members are Rastafari Society of Kenya ni makoretwo makinyarirwo ni borithi kunyitwo na kuhitwo tathia na persecution na ni tondu wa kuthira bangi na marauga atiriri bangi no manyuaga ri it is for spiritual purposes and for the sole purpose of connecting with the Almighty Creator. Ni metiketie ndia mararia na mamita meditation meditation riri wagucia ri ukihoya ni mari njira cio cia kuhoya na ni ometaga meditation rudi areka meditation akoragwo ruga kigucia bangi na agatua ni ratuma a connect wega na wakiri agathina mbere na kuga tutige gwitua ati bangi ndiri guku bangi ekuona ni gucagio na handu he enyuo andu mamenywe mehithite ri etekerio enyuago king'ang'a-ini riu ngire nayo hau ingira gutha mutongi ngire na mutongie ungiraona riri bururi ingirona kamera ithano nderwo ni Joan na Kevin ndore kamera no ukona ndaroreria na ndigamenya ni riku ndirerwo ndore ngurite maitho ni uri waku ona bangi ni ri agucio wiho aca ndiendete ona nduri wakate ni uri wamenugira ndidami no yakanaga tata waigua
ni wonaga riri wanona ringi kituka handu tukuri ukona kiru kirarathuka uguo ukamenya niyo tata nie ni ndahurwo ni ndogo iyo he my friend wanjiraga atiriri ati athi mari kirafu makenywa agithie kioro athi kioro ndi mwana wanake na kwi mwana wa iretu Ruya tondu ari muiretu ati athiere aigura mwana uyo akinihero ati okiri akenete muno na riu menye horo cio abangire kindu kiria gwikira mundu aigwe hairi ni kiuru muno tondu ni gicoka gatuika addictive riu ri nie gitogo gikihura kiayo akane kirurumũkaga rimwe kamau ndi ati na ri nyona Negari atonyire handu tondu rimwe ngona atu nawe weka kiundu ngona atiri mundu no magaka acha nie ni gitogo kia hurire ni gitogo gia kuingirire uguo kihive muno ndajiri kuona hana tadi na maramata moko nona ni maramata ngianjia kuna magata ndamona ona arafu ukona tumai tutikite handu tari demu urona tari iri so uraruga ndanagwa mundu ati akidive karaini aciritie ni swimming pool ni ako mutugo moruwe jiguaga hero baro kamande wake oirwetagwo riri hero baro kamande wake oirwetagwo githukia tombo ni ngwenda rimwe riri uthikiriria githukia tombo woigua mundu anja githukia tombo uriekaga no ninagwo na iria hinya wayo iria niri mihotaga na thufu iria niri migothaga riu tinya munjaga no ni marakiuga gite no igwira kiundu mutwe of course ni akita kuhingicithia ni hingicithanagia nitethiaga shoti waya ni hakiri na meciria ndiakura ino bangi ndigia kusinira maniuru acha we gwiro kiundu kiega ndi igitogo ki ni ndidakwiriria haya riure bangi maratu atiriri maratu ati yahitikirio rikana kwe mubunge wakwire wetagwo Kenokothe ari mubunge wa guko kundu gwitwo Kibre ni atwarite muswada bunge-ini ya bururi onake akendekithia bangi itikirio kugucagio no menye bangi ri ni medicinal value no twari na mundu gwitwo Gregory Muciri wa hari ahandire ajira hari kirigiti ajira atiriri bangi ri ni medicinal value hendo ya ba kurutwo tondu ngigucia wa migucio gucagia ginya na impurities na indo nyingi muno citao carcinogenic cigituma urware ginya cancer haya good tuthie page rere tuthie page ria athuri aria yuma page ke page 17 I think yes page 17 yes nigetha turikie nigetha nguhe kanya na riri na muhesh riu ri tugithia page 17 iyo ri o hanini tu page 16 uhoro wa third wave serious third wave iri kuria Tanzania ni mare president wa oneratikiriye ona ni aratindikiririo eki atiriri arekagirie namba cia andu aria marwarite bururi-ini wa Tanzania nigetha ukamenyeka numbers nigo hakuna tarakimu za kuonesha waliogonjeka nchini Tanzania gatheti roga after a year of denial Tanzania has officially acknowledged the presence of coronavirus within its borders. Denial na githwali ni kitondo cha mego ya githwali. Wamekuwa yani wakikataa kwamba kuna ugonjwa huu wa coronavirus. Sasa wamekubali kwamba kuna ugonjwa upo. Na sasa tume ya taifa ama jopo la taifa kiria gitugirita nimeendekithĩtie ginya kurutaga namba cia andu aria marwarite na third wave ekuo ni hindi ramagio nao. Page 17 picha iko hapo page 17 guko ni athuri meterere kuingira thome wa matuini meterere waiting gates of heaven igoro ri hinguke maingire athuri aya Njoroge ni akanitha witagwo Jerusalem Faith of Jerusalem ukoragwo kawa ngware itura ritagwo Kanungaga riu maikarite hau Kanungaga thi metereire ihingo cia iguru ihingo cia matuini cihinguke ndio nega to gaka Kanungaga kawa ngware ona ndikwenda kumenya no ni kundu gutao Kanungaga gutao Kanungaga nega to gaka Kanungaga kawa ngware ndio haya metereire prophetess wao prophetess riri etagwo atia Mary Akata ahingure kanitha yao no mametaga Heaven's Gate na kuringanaga na moods of the angels nona ginya riria ariuka no matinda muthenya mugima na rimwe muthenya umwe prophetess ni aregaga guka no na arega guka athuria maikaraga hau ginya gugatuka one ginya prophetess arika atia na ka prophetess nigetha ka prophetess Mary Akata prophetess niki yathe mirore itathikiriria haha ati prophetess uyu ri ndiko dipendaga na mood ya raika aria mamwiraga thio hingure riu
athuri maingire guthoma kana riu ndukuhingura riu ni wamona haha ginya ni macungire ni manogereire na aya ni athuri amarika ma tugeta 60 years muraika ngihitia akorwo na mudi njuru arege kwira prophetess dio hingure kanitha kana hingure magitaga hingo cia matuini prophetess yangigwa ndekwenda guka athuri megutinda hau kuma rucini na matiukagiriria hau na matithia kuria maikaraga hau muthenya mugima ginya mari aririo ni prophetess na prophetess uyu gatheti ikirete tuthurufi ini tondu atiri Kamau nigetha tuike prophet ni wewe tu akani gutuo ni andu how do you nigetha tuike whatever you are ri kindu githe ukoragwo nakio tigo riri Kamau maundu maingi maria tigo ritwa riaku waheirwo waciarwo ri guti kindu kingi wigagirirwo ni andu prophet no na gikuyu ni murathi prophet munafi prophet ni kirori no tuge mundu ni mundu raratha maundu kirori na ritwa rierega na gikuyu ri ni kirori prophet no igwa kirori Isaia kirori Jeremiah ni mundu wa kurora aya riu ni prophetess riu to ni mutumia ni kwari nao tene prophetess Charles Pastor Charles Elohim tatuire horo wa prophets na prophetess kani kwari prophetess mutumia na wira wake ni uriku prophet ri na hewe hoji gwa kigeithia muno guko prophet Mwangi Gatondo prophet Mwangi Gatondo wa prophetic ministries wira wao koragwo iwari ri guka kuga uria Ngai iguru ria uga atia nona agiye gutwira iguru ria iga atia na atwire atwire tene ti atwire ni ndironete aca ni atwire atirite riu atwire atiriri 2022 no gatuika president agiye gutwira tha ici ni turikie na page 8 financial standard page 8 financial standard andu aya ni mukurima marigo ngai ndimwire marigo maitu marario muno Korea Korea tondu Korea ni igiri north kana south no gucia ni south tondu north gutithie kana maratugurira marigo muno meru kana makuruga marigo mothe ni maratugurira muno na ni maragura marigo muno kuma ku Nyamira Kisii Nyamira na mieneo ya Kisii na Nyamira ndiku nakuo ni kwa marigo ku mwana wa Kisii ku ri ni kwa marigo iyo na Muranga igutie marigo muno Muranga irarega na kwendi marigo mayo ni Muranga na Kiambu ni gukora marigo muno Muranga na dona ona irigo riria enene ri maciringi 700 na ni mbeca nyingi kiria kiu kimukorokori kia irigo ti kimukorokori mwaho ithiti kamwe the average cost of a large sized banana bunch aya mwaho ni 700 mwaho niguo kuguo ngoro ya irigo ni kindu kinene kindu kina mbeca nyingi ngoro niki ngoro irigo ri igima kuria wari cuhura muramba warenga kuma hari oguo ri na urenge kio ngoro ri iyo nderuo ni ngoro ya irigo haya ru ngoro ya irigo ri mwaho githiti wa kiahura na mena mbeca muno marigo maya ni marari yo irigo ri riothe ni rio ngoro koguo mwaho niguo raima bunch ni mwaho niguo raima ciringi 700 hena murimi wi haha o kiumia ri agethaga ngoro 50 cia marigo ni ruge kirigo kigima 50 the average number of bunches a farmer can harvest weekly ene ati hau aroiga uri ndiamenya kana hamara ni bunch tondu ndagegetha imiaho igethagwo irigo igima ri ngoro ngima muthuri uretwo muganda ungithie gwake ri ena over 800 stems of green bananas ena miramba makiri ya 800 na koguo ni tukiuga atiriri 800 ri gutiagaga o mweri kugetha maiganona tondu matigiciaranagira hamwe na ni waigua kimwe ni ciringi 700 rudi kana ni mwaho kana ni ngoro iri na kilo 70 irigo na kilo mane ciringi 10 okay andanyita anyita mbeca icio ni mbeca nyingi ni mbeca na demand iguru muno in fact ona ni kwaga maraga koguo marigo no ni utongo ngi ni kwaga maraga kuria Korea na kindu kingi andu a Korea maratugurira ri ni broccoli
koguo indo icio mucirime muno thoko ikuo ni kwaga iraga tutiraigania thoko eyo kuria Korea koguo ithe ndwakao ni mwetheirwo thoko ya irio mundu ahande mukirime marigo thoko ikuo eyo ona kwiringiretwo ona kwi magi maretwo plantain ona plantain ndemona plantain umenye riri rithia rika deep fry ritiriagwo ri uguo no nginya uriruge na ri arugwo ni kindu kiega muno plantain kindu tugaga atiriri tugaga tutikuri mai tutire na thoko riu thoko ikuo ya marigo kuria Korea matiraigana na njira nguhe kwa hivyo limeni ta Joshua Irogo governor first governor wa ekipi arimete muno marigo kugwa kena matunda maingi muno ekurima muno mundu ajuraga kwaga bia riu no anjira atiriri bangi ti njuru ahuthiri ni oru ucerenda ritu hane tatureka atia turagathiriria bangi ni nje aca bangi iagirire ithie gwe ndagitari irutwo dawa tondu ni ri dawa tio migucio gwegucagio ina tufego tio migucio gwegucagio na tufego titeru wagucirie titeru wa horirwo nayo ni gitogo ni wega gu clarify Njoroge ti bangi ndagucirie ni gitogo gya kuhurira ni ndogo ya hurire wahituki andu iragucio ni ndogo ukihihio rimwe ndigucagi indo ta cia muthemba na ti njega no ni ndikuga ni njega kana ti njega tondu he kundu hitukitio kundu ta America he kundu hitukitio ria processed kwi bangi processed na process ni riri irutitwo nyamu iria cikosi carcinogenic ikarutwo riri tondu ina impurities na ina tondu tari twega ritu tweherio ri ni heagwo arwaru no ta ikodra ndagitari wa gwathira ri no kindu ngikara utari no aya witikio wao ri na odi ule tungiuga tondu witikio wao na gutiri witikio munene ukira uri ungi ni gwari ucio go igere tu gucokio horo ucio othe na ciugo cia andu eri na umwe Pope Francis oririo kiuria hende mwakiuga who am I to judge that is number 1 number 2 ciugo derirwo ni Zulu Thiongo munene wakwa guku kwa Inoro akejera Kamau live and let live riu nie marogucia maroga kugucia live and let live kurigana na maundu maria nyonete ikite andu njui ri no kamenya ni bangi ya mwiko guo ri no njugite gwitigira ingia kunyueyo ndikitikire ni ndagitari ri ti kindu kiega kurigana na andu aria njui amwe aratakwa na amwe ndano na twathoma nao no amaroro aria mekitwo ni bangi ri ti kuingi yakite Njoroge live and let live akatohe andu horo twamahe horo ri mundu agetwira ki itwa riake tondu indo imwe andu magicihuthira ri mundu agikura gitumi kia mihuthira ri ni karugano kange so live and let live ukwenda tuthie kuri thaa ici no ageithio ni Jacob Karari Jacob Karari ri akoragwo hare handu hegwitwo NTSA aranjira ngugeithie muno ndageitheka muno na ni ha NTSA by the way ni ndina fatana inyu andu aya NTSA na andu NTSA ni andu ega nao ni muthuri mwega muno gwitwo yatia ni aga ni andu ega ni andu ega kurigana na uria wadirire nake ni rwadiri na muru uwe maheni muno yenda kuga no ni wageithio ni goko ni umui goko wa kuria Kirinyaga goko genda githeka my brother thengi ndageitheka goko thome gwe wanyandikira horo iye bangi ndiguthoma aya mundu gwitwo Rispa aranjira ni wa Rispa Foundation githeka muno mundu ngi wanjira ngugeithia ni mundu gwitwo Njoroge wa Gwandaru ndageitheka pastor Njoroge Gwandaru no amuona na ndenge muno makugeithia ni tutigeta guthoma ciothe ni ndo mathani getha mwarani na mundu gwitwo Steve Simba ati wona rimwe ndina tabihana ta rimo itheru we ndungihura rimo itheru twahanagia atiriri kana ti kuhenio kana ni kwiro twerago twati nginywa bangi umuthiri ati gutura mutwe miaka mugwanja niguo ĩikaraga ũguo nĩ kũrurumũka nĩ thiaga ũguo ĩgeka atia ĩkarurumũka ĩgacoka ugakora mundu na ngima etahana ngima ni hare wangenia ni ati wonaga magiteka tapu kona tari dem ni tumae tuitekete thiri ukituruga no ore ugikora tumae uruge tondu urona tari Indian Ocean urona kitari ndera tabe ni gwitikira nyite ogeni Steve Simba nigetha njoke ndimutige nake atire bara Njoroge kenyite Steve Simba ogeni nigetha ndimutige nake mukiaririria maundu matiganite megie horo ariri megie horo woteti na uria hihi nginya kuragethire muthenya wa ira niki gya gukenia ni mundu reto riri wageria atuma message areto John Peters John Peters tiga kujigira kigenyo arakwira atia ati juge ma
Riu ni tutikiria nyita mugeni wi guko thiini wa studio ugeni. Wi mwaro. Ni mwega. Ni mwaro muno. Wi mwaro. Karibu sana. Asante. Mundu gwitwo Simba. Andu ingi magwitaga muruthi. Kana Simba mwitaga atia kwanyu? Kana munyambo no kwa wingi tuwitaga Simba. Oyo witagwo munyambo. No munyambo kana muruthi. Na gwitu ni kuri andu metagwo munyambo. Kuko munyambo rimanite na muruthi. Ni. Kuko kuri Embu mundu agigwita munyambo aramin Simba. No andu mamenyerete Simba. Kuko we no witwo munyambo kana Simba. Kana muruthi. Kana muruthi. Asante sana mundu gwitwo Steve Simba. Steve Simba ni ukoretwo ngiguthikiriria na ngarora maundu maria koragwo kirumirira. Ni kwenda kuigua tu reaction yaku na njira nguvi. Njuge nguvi. Ihero igie itua ria jaji ya igoti ria High Court na gutuka maundu ni mukumaririria. Just your first reaction gugituika atire na in context ya riri. Ni nyu mwahitukitie report ino ya BBI kuria bugeni cia county. Itua riri ria wita MCA na mutongoria wa munini wa mutongoria rege kuria buge ya kuria munini wa speaker kuria mwana wa Embu uri okuga ni tuguthikiriria. Wambere no nginya ta Kenyans twithomithie gwitikagira matua ma magoti. Ni undu kuno ako twegwa twi distress na twegwa tutai satisfied na maundu maria tuvitukagira tungaragie gotiri. Wanani na arutwo gitikia deputy speaker ditare ya mbere na ngegwa ndai satisfied na ngaririe gotiri. Kugu wa mbere no nginya twitikagire uria manjanji matu tugetikira verdict ya judges. So for one we accepted the verdict ni twetikire uria njanji monire. Next na leo katiba ni tuvete ati mundu angegwa ndaneganira no athie court of appeal kana no athie appeal uria njanji maru na koguo for me judges my right gutuoria matuire kuringana no uria maroririe process then na akorwo kwina parties iregwa te satisfied na rio kwina nafasi yao ya ku appeal uria manjanji maugire koguo ndikona vavati ukorova na thina ndivati kuona andu matakwa marekara kuthie kuruma judges na kumatonyerera it is not right uguo niguo anjanji monire then na wale uregwa parties iregwa tembega ithie court of appeal kia mwisho nigetha ndimutigana kama uni yake ariri we MC ni akora kuhiririe wananchi muno wananchi Embu gwaku ri icio gake kia wadigita gwatia Runyenje Central na Kagadi Central hapo katikati gutigiaga andu marakwariria marakwira kuringana nao maona atia itua riu ria mukiritwo tene aikaria Embu makiria kuria urugamagirira aria ingi ni marakenire ni itua ri ndu se kava kwaria uma aria ingi ni maraugire riu akorwa niguo judges maronire then ni twambe tukinyie vau twambiririe maundu mengi no gutira no kwewa na engi marona ikai although ni anini marona hapana sira ta kwenge korwa majanji maratuire politically kana gisiasa no but majority ni maraetekanirie netwari. Asante, thank you muno. Ucio ni mundu gwitwo Steve Simba niwe deputy speaker wa bunge ya county ya Kũrĩ Embu. Nimeko bakena kama wakangetha maundu megie uhoro wa uteti. Ni ngicokeria ithaa ria igiri ni kuguthomithia bata wa kumenyerera maria maturigiceirie. Tukona job credit na tuguthoma uhoro wa carbon credit. Andu moririe uhoro wa kuhanda miti no gathukuma na uhoro cio wa kuhanda miti. Mundu agirie gukinyirwo ni mbeca cia na njira ihana atia. Muthiri ngoda we karamu na ibuku tukenjirie guthomithio ni job credit. Na rikana muthenya wa umuthi kwina githurano kuria kundu gwitagwo Rũriĩ. Rũriĩ ni kuria Karau gicigo kia ubunge gia Karau kuria county ya Nyandarua no ni githurano ya gucagura MCA wa gicigo kiu kia gitagwo kana etagwo Rũriĩ. Kuria Juja guku ni county ya Kiambu ona kuo ni marathura MP wao. Kundu kugikureko githurano ni kuria Bonchari kuria county ya Githii. Na macio mothe tugikatwe kurehagira na njira ya imwe kwa imwe oria maundu marathi na mbere na kwimiragia kuguo ni kwanjitie gwikio kura. Kamau kende mutigana mundu gwitwo Simba naweka wega yes ni kwamukira mugeni. Asante sana, thank you muno na he mutongoria ndikumugweta ritwa mweshimiwa wa njira ni aria gucia bangi